Egio mono na ithuĩ tũroiga kĩrathimo gitũ gĩtikũhithĩka rĩngĩ. Ona ithuĩ tũrabatara kĩrathimo ta gĩkĩ kĩrĩa gĩtarahithĩka. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno na nĩruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka, tabarĩra ya kerĩ mweri ũyũ wa June. Happy New Month. The 2nd of June 2022. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩrathimo gĩtarahithĩka gĩa gũkorwo atĩ ithuĩ na metho maya nĩ twakorwo tũkĩrũgia mweri ũyũ mwerũ wa June. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda, nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera, nĩ ũndũ wa gũtuonekanĩra na gũtũrathima. Gũtũra wĩ Ngai. Ũkarathima mũthikĩrĩria wakwa o mũndũ na ihinda rĩake. Ũkarathima Kizangira ikĩrĩria itũ othe arĩa maracanjamũka na ithuĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Rĩu nĩruo rwĩmbo ndagũtũmĩra mweri ũyũ wothe atĩ kĩrathimo kĩrĩa ũgũtũngana nakĩo gĩtikũhithĩka. Na nĩ njũĩ nĩoiga amen. Ũgetĩkia atĩ gĩtikũhithĩka. Kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa mũgwanja tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Good morning. Niĩ ndĩ mwega, Ngai nĩ anjĩkĩte wega na akamenyerera akanginyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakorwo ndĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩte wĩira atĩ rĩu June nĩyo ĩno. Rĩu nĩ kũherũkania nayo, ĩna heho tũkahehania nayo, yahiũha tũhiũhanie nayo, na makĩria gwĩtĩkia Ngai. Silent listeners ni kibao wengi sana, thank you so much. Na mafanza diaspora, karibu kinya rĩrĩa cirĩhanda thaa mũgwanja. You are one and only Baby Top. Another one on only Bazoo mwenyewe. Another. I am your one and only Baby Top. Yes, you know. Yes. Another one only. Another one only Bazoo mwenyewe. Good morning, my dear. Morning. Mambo. Morning. I'm good. Ohoro wa mweri mweru. Mwega biyo. Tũrĩgaina mũkũrũ. Tũrĩgaina ũrĩa mũkũrũ. Na ũrĩa o mũkũrũ. Rĩu ningĩ o mwerũ ũhiana nginya nĩ werũhĩte na wĩna riri wa Ngai. Good to see you. Thank you. Thank you nĩ kũigua hau agota ndĩ na riri wa Ngai. Nĩ mane andathimĩte. Nĩ akũrathimĩte. Kũigua wa mwĩrĩ kũhe muoyo. Na ti kawaida. Ti kawaida. Ũkamenyaga ti kawaida. Arĩa andũ makomaga rũciũ tũcemanie thaa 4 harĩa Boulevard. Nĩgetha kadiri kau rũciũ nĩ hinya wa Ngai no ũkome na wage gũkĩra. Oh yes. Ngacokeria ngatho mũthikĩrĩria witũ. Nĩ gwĩtĩkĩra gũikĩra mĩtambo-inĩ. Ngacoka ngagũcokeria ngatho. Nĩ gwĩtĩkĩra kũrandi haha. Ngacoka ngagũcokeria ngatho. Nĩ gwĩtĩkĩra ũrathi wakwa nĩ ũrutaga wĩra. Nĩ ndagwetete no wage kuoneka ira. Ngeciria hakwa ihana ta thigũkũ. Tondũ horo wa mathigũkũ nĩ ngũĩ. Horo wa mathigũkũ nĩ ngũĩ. Ũrĩa ngũĩ. Ũrĩa ngũĩ. Leo tũmenyanĩte ũguo rĩ. Mũndũ amenyete mũndũ wake ũrĩa matwaranaga rĩ. Hau nĩ hahũthaga. Harĩ thigũkũ ĩrĩga gũkorwo kuo. Yetagwo Idi. Yes. Ĩkĩnyitana na Labor Day. Yes. Ĩkĩnyitana Aganake. Yarĩ ya kuma Thursday, Friday, Monday. Yes. Nĩ kana nĩ wanyita? Nĩ ndanyita wega mũno. We niĩ ndiakuonire. Ciothe. Nĩ kuga maũndũ ma tũtigacokera. Mekũnyitaga kwenda holiday. Nĩ kuga maũndũ ma tũtigacokera mauma. Warwarĩra Friday, Thursday. Ngĩhona Friday. Ũkĩhokoma Saturday. Ũgĩkoma Sunday. Monday ũgĩcaca twarĩ gũkũ na Jose gatutura. Na alafu nginya Tuesday, actually athingere nginya Tuesday. Tuesday rĩu nĩguo warikire kũrwara biũ. Ngĩmenya nĩ wonire karimũ gakũrokaga. Reke njuge tũtigũcokera maũndũ mahanene. Nawe mwaka ũyũ ona nĩ ũthiĩte rũtha na mũthikĩrĩria nĩ mũira. Angĩkĩmenya karimũ gaka gaku nĩ karĩ ũhĩga. Rĩu ndirakĩũhĩgire na nĩ ndĩragĩthũmwo. Nĩ ndĩronaga nĩ gakũhĩga na nĩkĩo irakare munyire ũguo. Karimũ gakwa we hitha na ono ndũrĩ wakwa. Ndonire kagamba ndau hathuru. No rĩu niĩ nĩngĩcokereirie. Ũcokereirie wĩ mũgima. Na ndĩrahurũka. Na ndĩrakĩrorera ũrĩa iharo irahianaga. Yes. Ndiratindire mũciĩ. Ndarora iharo ũrĩa irathiaga. Ndĩrora nĩ maria nĩ amaina. Ndatindire hau ga TV-inĩ ona akorwo nĩ karathiaga kaira mwena ũmwe. No nĩ nguo mwena ũmwe nĩ kũgũthwo nĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩakwa. Ĩgakua mwena ũmwe. Ĩgakua mwena ũmwe. Rĩu ũguo 1 2. Oro ũcio rĩu kũragĩtuka ũguo na tũragĩcokeria Ngai ngatho. Inyuĩ nĩ mũrokire ta makania ndinathikĩrĩria kameme. Na nĩ sorry ma. Kai kũu nĩ kwaga wĩra witũ. Ta makania gũtũkua ta
takabakuri ka irio cia gwitũ na mzima yani na gũthikĩrĩria koguo nĩ gũtũkua tondũ handũ ha gũthikĩrĩria ndakarengeca mbio rĩ ndĩrachuzi kuona TV ndĩrorera Kameme TV mzima kuma ira ndagana gũcambia ona ndarokire ndanauga ũndũ mũru waku ona ngũcia rĩu nĩ aragĩa mũtũro ramuona rĩ nĩ agĩũkaga wega ũkona mũndũ ũcio that's very good ũkona mũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ mũragĩtindĩkire o wega no rĩu nake rĩ biro he biro ya tanarĩha rĩu nona ũthiaga tarũ ũkauga atĩrĩ ũkauga twĩna mabati na mabati twĩna vengi haya ndanarĩha ndarendaga haya he rĩu mbwendete mũno rwa gathenge nĩ ruo rũrathaka gũgũkũ nĩ ruo arahũraga haya rĩu akona we nĩ arageria no ndarĩ aroka nĩ atigĩtie gakai nĩatigĩtie itherũka nĩ atigĩtie gakai hanini muzima ũmenye mbiro icio no citũme tũbutwo wĩra icio nĩ gũkũinũkia tondũ nĩ cirakũrĩha na nĩ cirarĩha thitima ĩno tũrahũthĩra nĩgetha mũrata witũ agatũthikĩrĩria no thengio nĩ ũragĩũkire muzima arakĩnyitĩrĩra hau aranyitĩrĩire na mũragĩthiĩ wega tũrathiĩ wega na tũrarĩkĩrĩria acoka ndĩramwĩra we hiũka nawe ũrathiĩ kũrĩa Ngoma Tupu nake nĩ arendaga tũthiĩ Ngoma Tupu amenye kuo amenye na mũciĩ ĩndĩ mũndũ nĩ atũmagwo handũ ĩngĩ thimũ nĩ horu amenye tu ndamwĩra we tiga ũtinda ũgĩũka ũmũthĩ nĩũkũmenya rĩrĩa ũrĩo amenye ndamenya wambe ũmenye tondũ tarĩu werĩ wona nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũmenye muzima nĩ arũgaga mbere ya ndarama arenda kinya kũmenya mũciĩ angĩkorwo we ndũĩ Ngoma Tupu we mwenyewe rĩ muzima no ambe oke Ngoma Tupu ndamwĩra ndũkambe gũthiĩ handũ arĩ kwĩkĩrĩra ta thubu wa marenge ambe ũcoke kwanyu wĩtemere niĩ ndĩrahũrũka kũrĩa Ngoma Tupu na ũrahurũka wega kũrira cũguo ndĩ no thigũkũ gũtirarĩ jamu gũtirarĩ na jamu twanyũka ũguo na kĩmata ũguo ndarĩ kĩona hau Ngoma ndĩrakĩra ũguo magũrũ kũrĩa nĩ hakuhĩ mũno kilomita kĩndũ 21 23 ndahiũka ũguo Ngoma Tupu Gaterina nake ndaigua inegene he mũirĩtu ũkomborete to Gaterina buro ya kerĩ kumbe rĩu kwa maũndũ mararĩ mega ndaigua andũ manegenete kũu atumia kaigua thauti icio nĩ cia atumia gũcũgia mwana hihi rĩu ndathiĩ rĩ ndĩroria ndĩ mũrango-inĩ hau ũguo ndĩrerwo kwĩna rĩrĩ baby shower nĩ mũritũ nĩ ũcio okuo ta atumia arĩa angĩ tũgeka baby shower twathiĩ baby shower atumia kĩro mararĩ kũu na ũrarika gũkĩma join ndĩramakora baby shower mũndũ kumbe onake ndarĩhĩte mĩeri ĩrĩ ndarĩ arĩha nyũmba no nĩ agũtigĩrwo kanyamũ wanjakiri ũka ona tũrahothanirie wanjakiri mwene buroti ũka gũkũ noke atumia arĩa marekagia na ndũreheta gũkũ arataimĩte kwĩna ageni arataimĩte kwenjera kwĩna ageni ndoro ndĩra atumia acio atĩ atumia horerai reke tucoge kanyamũ twambe tũmunenge tũraca aranengerwo arakira ithuĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra nginya kĩndũ gĩa kenda cia ũtukũ hĩndĩ ĩno aranegenaga rĩ igego rĩmwe rĩake rĩ rĩracomoka rĩragwa na kũrĩ andũ mataimaga rĩrĩa wĩna ageni magoka nĩgetha makwembara nĩguo moke magũthũkĩrie mani wako gwitũ Gĩthogoro angĩigua kwĩna ageni ona ti thirĩ kwĩna kanegene nĩ kwĩreherehaga tĩnyihanyiha ndũhũre thimũ ũkĩnjũĩ ciamani wako gwitũ Gĩthogoro conoka mũno ndũhũrĩre tũthimathime rwĩmbo nĩ ndamuonete na ndanyitagĩra gũkũ nĩ tũthuri tũrĩa rĩrĩ natiko kenye buroti nĩgũthurwo gathurĩtwo Sheimani ndũhũrĩre ũnjĩre mũthoni gwaku kwĩna inegene nyihanyihia irwĩmbo ngũkĩigua arabutika mũndũ kena indo ndwĩkũrĩ rĩrĩ kwĩ mũndũ gĩkuo nĩ kendaga rĩrĩ mũndũ akatia mũthemba nĩkangatie ho rĩu wĩ niĩ rũcinda wanjahũrĩra hakiri ahũrĩra thimũ kĩndũ thaa 10 kamũira ũthiĩte mũtherĩ ndĩraigago hau ũguo ndĩraragĩria hau ũguo kana ndĩragwo nĩrĩraminjũkire ndĩtigakorwo marĩrĩtwo nĩ ngui niĩ ndathiũrũrũka ndaikia ritho na atĩ kana rĩrĩa rĩgĩte tĩri-inĩ ndũĩ rĩgwĩte tĩri-inĩ rĩhana tĩri rĩkurumanĩte gĩthiĩ kũhurahuri ũguo rĩ yak kamũndũ ka ngathĩti nĩko kagiririe ndĩrĩnyite
Niko kagiririe. No le nyamo yakiririe. Niko yita batabare. Ndina korona nyita. Niko kahonokirie. Tutira kiwale bora aru no le ure. Everybody is a suspect. Yes. Until medically proven otherwise. Yes. Niko kahonokirie. Ndina korona katia. Ndari huria. Kamundu ka gatheti goka nayo rĩu atere mũthikĩria rĩ irararĩ thigũkũ ũguo nĩ gũtirĩ ũndũ woyũ ũrathiĩ na mbere nduma ona nĩ ndĩrakĩrĩ nduma-inĩ ona ũrarĩ nduma-inĩ oya gatheti anengera nyamũ nĩ ũcio ndathiĩ haha mbere tagwo wathiĩ oya atĩa gĩũka haha mbere handĩkĩtwo agata wega twĩna mĩkora 241 ĩrĩa ĩrahũranĩra itĩ cia gũthurwo mĩkora 241 ĩtongoretio nĩ Baba ĩgatongorio nĩ Sonko ĩgatũgũrwo nĩ Gakuya na Kidero waigũrwo agacuĩrĩra nĩ twakũhoya tafadhali ndũkareke ĩrũgame itĩ-inĩ icio please rũhonge rwa anti-corruption rĩ gũthaitha Chebukati akaiga atĩa twĩna mĩkora ngenenge 241 ĩtongoretio nĩ Waititũ ĩgatũgũrwo nĩ Sonko o baba yao kwĩnĩ baba yao no arũgamaga independent o harĩa akarũgama Gakuya arĩ oho na Kidero arĩ oho tũtekũriganĩrwo nĩ wa igũrũ twagũthaitha we Chebukati ndũkareke meke atĩa marũgame iturwa anti-corruption nĩguo marehoya na tũkauga no wega mahota kuoya mũndũ andũ nĩ mathurire mũndũ ũrĩa mũkwenda tondũ ndarĩgĩtuirwo kura thiĩ na thutha yo kana harĩa thutha hakana kwata wega weka wega nĩwe weĩka Basil Criticus my friend for a very long time nyaradori ũguo aranengera ĩkenginengi 2,500 ũguo bure maya Ngai hatarĩ ũndũ ndĩmwĩkĩire Dr. William gũcokia ngatho weka wega nĩwe weka nĩguo Basil Critical gũthwa ĩkenginenge 2,000 tamakeo nĩ favor nĩ kwendeka kuuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgĩtwo Critical kai atangĩnyona anyone ma ona tũhe ithi anyone wow nĩ favor kaithi ndĩgakĩre kanyũmba yakwa Aigera gatagati. Mnajua hata mimi ni mzee wa Mata pale Mata. Huyu mjumbe wenu wa zamani Basil Criticus aliniambia nimlipie deni alikuwa naye kule AFC, alafu akanikatia kashamba yake kadogo pale. Mimi nikawa mwenyeji huko. Kithire tukuwa thanga ni kamuthe nake tumugathiriirie muno aigera gatagati na ihenya nie ndirona kungihotekeka na muno Ngai enda umuthi mathirigire ma afternoon kana hwaini kana ringi rucio kiroko piu no muno ni umuthi ndahota gukorwo njokete Azimio Karozo kwi gwetaburukia araiga atia God willing Bajariwa ya maurana God willing no gakiraga Ngai undu-ini wothe ureka ekira Ngai niguo God willing kindu around lunch time nyanya kana jo hwaini na ukikinya ta hwaini ni no ngoro njokete Azimio and this is God willing ndina thicika ni ukoro njokereirie kuria Kalonzo agetamburukia riu tiwe tugietereire tuigera guguthie to ningi ni guthio kinjira mihahiria ingathiti uria guikarite tugithiete wega muno makiria ma muno na riu ona tugikiugaga God willing ri ukiri na maundu mega kizangira guku ta guku gwa Kidani Mabati